Ken Tarus, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power, na ũrĩa warĩ mbere yake Ben Chumo hamwe na angĩ 9 mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ Nyairobi. Igoti rĩgĩtanywo gũkinyanĩria wakerĩ rũcinĩ kana ekwĩrwo aya nĩmekũrekererio na bodi kana ca thutha wa gũikio ngono. Ekwĩrwo aya magĩcukĩrwo ngukumio ya makĩria ma ciringi mirioni 409 kũgerera thũgũrĩ ya transformer cia thitima. Othe aya ona kũrĩ ũguo makĩregana na thitango cia hamwe na mangĩ kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho harĩ ũheani wa kandarathi ya transformer iria irerĩkana itiarĩ nginyanĩru hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Kumana na gũikio ngono kwao, Tarus na maabitha angĩ anene a kambuni ĩno arĩa marĩ thero rĩu nĩmarũgamĩtio wĩra nĩ bodi ya kambuni ĩno. Minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Charles Ketero akĩanĩrĩra maabitha angĩ arĩa makũrũgamĩrĩra wĩra kambuni ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Ona kũrĩ ũguo gũikio ngono kwao mũthia-inĩ wa kiumia nĩ gũthanganĩirio. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩwe wathanire maikio ngono mũthia-inĩ wa kiumia, Tarus agĩcoka kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi Jumabiri hwaĩ-inĩ. Dr. Ken Tarus' house was actually upset with the wife placed in the boot of a car for no reason. Mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ na kũrĩ ũguo nĩũreganĩte na ihoya rĩa ekwĩrwo aya kũrekererio na bodi makĩrĩkana maya gwĩthara kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mawakiri a ekwĩrwo aya arĩa marenda marekererio na bodi ona kũrĩ ũguo magĩthanganĩria ihoya rĩrĩ rĩa mwena wa thitango. Accused persons are here in deference to the court. They are willing to face the trial, but the right to bail is their fundamental right. Bodi ya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Kenya Power kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro na kũrĩ gwĩkĩrĩra a Kenya mĩhang'o no ĩgũthiĩ na mbere. Ngiriboti ra Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.